Na njuge muhera nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa kĩmĩtambo, no nĩ ngatho mũno makĩria wa Mbui wa Mwangi. No tũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũndũ gũtiganĩte megemainie na kuongererwo gwa thogora wa maguta na hihi ũrĩa ahũri biacara mũingĩ ũrahutio nĩ itacũkia rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. You have been prosecuted of delivering. Kanyau karia mukungu gwa guthire haria mukawa-inĩ rĩ. Nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumuchora. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Rona gũkũ. Kwanza ukamakia nginya ngoro. Pole. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia thaa 1:30 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe kanda ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri, wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, no acocere. Njogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga wega. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Na nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Haiya. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hĩ. Ia nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Na rĩu andũ arĩa marĩkia mathomo na kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ morĩtio gũcokaga mathukuru-inĩ marĩa mathomeire na gũteithĩrĩria harĩ kũmagacĩrithia. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ arutwo a tene a thukuru wa mũthingi wa Kĩangoma Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mũthĩ wa mathomo, kũrĩa arutwo aya makoretwo makĩnyitĩrĩra thukuru ũyũ na gũcanga mbeca cia gũthomithia arutwo arĩa mahĩtũka na matirĩ na ũhoti. Ihinda-inĩ o rĩu aciari nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ mathomo ma ciana ciao. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangoma mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, igongona rĩa rĩrehete hamwe arutwo a tene thukuru-inĩ ũyũ, arutani, aciari hamwe na arutwo makĩmũrĩka makinya marĩa matacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩangoma, kwa ihinda rĩa mĩaka 2 maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa kĩbũrũri makoretwo magĩka wega na rita rĩa mbere kũhota gũtwara arutwo atandatũ thukuru-inĩ cia national. And we have recorded improvement in 2 consecutive years. This improvement includes taking 3 pupils to national schools, 3 pupils national school in year 2021, and yet another 3 to national school this year. Na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo thukuru-inĩ ũyũ, arutwo a tene thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩangoma makoretwo magĩcoka gũkũ kũrĩa makoretwo makĩruta mbeca cia gũtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte thukuru-inĩ ũyũ na nginyagia gũthomithia arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete. Tũthiĩ twĩre andũ majoin alumni, because if we are able to raise 100,000, for example, Tũrĩ aingĩ nĩ tũkũ raise 300 or 200. Na reke ngwĩre, the reason even why Mathenge is here and Team Murango is here, because wamesikia ile kitu tunafanya. Mwana kwĩragwo mwana kĩ mwana mũgĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, arutwo nĩ mamũkĩrĩte mabuku kuma kũrĩ seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango, ũteithio ũrĩa ũkinyĩtio nĩ MCA wa Baragwi David Mathenge, gũkũ akĩũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhotithia aciari gũcokia arutwo mathukuru-inĩ. Tutigetagirire mbeca kube aciari maitu mweri wa gatano na wa gatandatu. Niki budget tuthondekaga kuma mweri wa keri nginya wa gatandatu. Twabitukie budget mweri wa gatandatu i turigira andu aya mbeca mieri 9, niki tukamabeo mwaka muku wa gatano kana wa gatandatu? Kai tutaramatambura? Ngiuga twabitukie budget mweri wa gatandatu, mweri wa 9 tugakorwo tugitia mbeca kuria National Treasury ciuke counties niguo tukabe ciana citu bursary January rĩrĩa kũmĩte. Mũciari agĩcokia kana January na February agakorwo na kĩndũ gĩake agatwara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩangoma mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu reke tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo marĩ na mweke wa kũgĩa na gĩthomo kũgerera thukuru wa mathomo ma moko wa Nyeri National Polytechnic, ũrĩa ũkũmateithĩrĩria harĩ kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra matiganĩte. Kiumia gĩkĩ, amwe a arĩa marĩkĩtie mathomo mao thukuru-inĩ ũyũ nĩ makahumbwo thũmbĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgekinyio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ, reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ mũbango ũyũ. Geithĩka Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho. Na mũthenya ũmũthĩ twakorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ kothi cia moko na kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũthenya wa kiumia kĩhĩtũkĩte, mũthenya wa Friday, thukuru wa Nyeri Technical nĩ wakorirwo ũkĩrugũria mũtaratara wa ũrĩa marĩkoragwo makĩhe ciana iria kana arutwo arĩa mekaga kothi cia moko certificate, handũ ha gũthiaga gwetha mawĩra, wakorwo wĩna certificate ũgakorwo ũkĩheo wĩra immediately. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ thukuru-inĩ wa Mũkũrũ-inĩ Technical, kũrĩa ndĩrenda kwaranĩria na principal wa Nyeri Technical, Bwana Mũcemi, arĩa marĩ na igongona rĩa graduation kana kũhumbana thũmbĩ mũthenya wa Friday, kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩkĩhumbwo riri nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na agũkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ arutwo aigana magakorwo makĩhumbwo thũmbĩ, na mũtaratara ũyũ wa gũkorwo magĩkĩhe certificate arutwo arĩa mekĩte kothi cia moko, hihi ũgakorwo ũkĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩkũ. Bwana Mũcemi, angĩkorwo no ũkuhĩrĩrie haha, ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri wa Kameme TV na ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi mũthenya wa Friday nĩ mwarĩ na igongona rĩa gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe mareka kothi cia moko nĩ makorwo makĩheo certificate. Hihi mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũkĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩkũ mbere ya twarĩtie cia graduation mũthenya wa Friday? Thank you mũno, Wahu. Ha marĩtwa njĩtagwo Patrick Muchemi, na niĩ nĩ niĩ principal wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ Technical Training Institute. Gũkũ twĩ Mũkũrũ-inĩ Technical Training Institute in Nyeri County. Thank you mũno mwĩroreri, tondũ kĩũria kĩrĩa ndorio nĩ kuga mũthenya wa Friday nĩ twarĩ na kĩndũ twetaga kũ launch courses citũ kana certificate citũ iria irehanagwo nĩ our national polytechnics in Kenya. Ta gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũrĩkoragwo na courses tũrĩ offerga certification na Kenya National Qualification Framework na TVETA ĩhete the National Polytechnic ta citũ iria irĩ Nyeri National Polytechnic. Koguo college iria ciothe iria around Nyeri National Polytechnic, irĩ college cia technical training, irĩ college cia youth polytechnic ici tũĩ cia county government, nĩ iria ũhotaga gwĩka kothi icio arĩa irĩkoragwo na kũringana na kahinda karĩa katiganĩte, kũringana na kĩrĩa ũreka. Na tũrabunja kothi, akorwo nĩ kothi twĩtaga ya mĩako, tũkabunja kothi kũrĩ wa kũhaka rangi, kũrĩ wa gwĩkĩra taero, kũrĩ wa gwĩkĩra maĩ, ũguo ũguo. Koguo twenda professionalism, koguo kothi icio nĩ iria tũreta kothi cia skilling, yeah. Ũguo nĩ kuga atĩ mbere ya mũrutwo, handũ ha gũthiũrũrũka, for example mechanic ũrĩa ũkoragwo harĩa ũtathomete, no ũke na heo certificate ya kũruta wĩra ũcio? Rĩu hau kĩũria kĩu kĩrathiĩ na kothi iria ingĩ tena tũrenda kwĩ launch ciretwo recognition of prior learning, RPL. Kothi icio nacio nĩ tũrenda kũ appreciate andũ aya jua kali marutaga wĩra, tondũ kũrĩ mũndũ wakaga kinya nyũmba cia ngoroba, kwĩ mũndũ ũthondekaga ngari na ĩkagĩra wega, kinya athondeka Prado na ĩkagĩra wega, no ndarĩ karatathi. Kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ experience ya wĩra ũyũ, nĩ experience ya wĩra ũcio. Koguo experience ĩyo nĩyo ĩretwo recognition of prior learning. Thirikari ya Kenya nĩ ĩra that program also through the National Polytechnics in Kenya. Rĩu niĩ ndĩthiaga kwĩ mũndũ ũcinagĩrĩra na ndarĩ certificate, tweka tũga collect nyamũ ciĩtagwo portfolio of evidence, na twamwĩtĩra andũ a gwĩkithio kĩgeranio, gũtirĩ gũtinda atwarĩtwo kĩrathi, akaheo certificate yake. Wahu, reke ngwĩre, kahinda gokĩte kinya mũndũ ũtarĩ wathiĩ cukuru nĩ ũkũmũigua na diploma na andĩkwo nĩ thirikari ĩheanĩtwo gũkũ, ĩretwo recognition of prior learning, ĩna levels ciao. Mũthenya wa Friday mwĩna graduation ya mbere biũ thĩinĩ wa thukuru wa Mũkũrũ-inĩ Technical. Hihi nĩ arutwo aigana magakorwo makĩ graduate, na hihi mĩtaratara ĩhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ na njĩra nguhĩ? Thengiũ mũno Wahu, na reke nyambĩrĩrie tondũ mwega maũndũ macio ma graduation magĩũka, nĩ njuge mũthenya wa Friday tũrĩ na nyamũ tũreta inaugural graduation, kana graduation itũ ya mbere. Njuge kuma rĩrĩa twakĩambĩrĩirio, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie cukuru ĩno ũrona haha, Mũkũrũ Technical Training Institute, yambĩrĩirie mwaka wa 2015 na mũthenya wa 11th April ĩkĩhingũrwo, and not by any other person but the President of this Republic of Kenya, His Excellency our President William Ruto, rĩrĩa arĩ kanya karĩa kangĩ ka Deputy President, no atũhingũrire cukuru ĩno mũthenya ũcio wa 2015. Rĩu njuge cukuru ĩno nĩ ya sponsored nĩ thirikari ya Kenya marĩ na ushirikiano na ADB, na nĩ kũrutĩtwo phase 1 na phase 2 na phase 3, na phase 3 ĩrĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. Rĩu tũgĩthiaga oro ũguo rĩ, mĩaka ĩyo nĩ tũkĩ arutwo, na mũthenya wa Friday ĩno yũkĩte, mweri 19, nĩrĩo twĩna try expect our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, nĩwe ũgakorwo arĩ mũgeni witũ gũkũ, na nĩ etĩkĩrĩte gũgoka nĩ ũndũ wa kũ grace that inaugural activity. So in that graduation tũra graduate arutwo 830. Harĩ arutwo acio 830, arutwo 234 tũramahe shahada cia diploma, both in engineering courses, agriculture courses, business courses, ICT. Arutwo 234. Arutwo angĩ 325 nao tũrama graduate na course cia craft certificate, na acio angĩ nao makũ graduate na course cia artisan. So we have those three levels graduating among the 830 graduates. Na tũrĩ na gĩkeno mũno kinya nĩ Deputy President wa the Republic of Kenya gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũgeni witũ mũthenya ũcio. Thengiũ mũno, Bwana Muchemi, na nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Mũrori wa Kameme TV, ũcio nĩ principal wa Mukurweini Technical, Mr Muchemi, na akorwo agĩtũtarĩria hihi ũrĩa thirikari ĩreka gũtigĩrĩra atĩ ciana iria kana mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko kana TVETs kana technical colleges nĩ makorwo makĩgĩa na certificate, na to waiki, nginya mechanics arĩa makoragwo magĩka gũthondeka ngari na arĩa nginya mahakaga rangi buildings na matikoragwo na certificate. Rĩu thirikari nĩ ĩroreirie gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩgĩa na certificate kana makorwo makĩ recognize na njĩra ya kũheo marũa. Na koguo mwĩroreri wa Kameme TV, na ngĩcokia mwaro studio, nĩ atĩ thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũhũra njeki ciana iria ikaraga kana mathomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwaro nĩ waku studio. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina, na njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ na mwĩroreri wa Kameme TV kana mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mwaro nĩ waku studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Wahu, nĩ gũtũmenyithia riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia mathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩigĩra mũthithũ honge-inĩ cia ũigithia ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka rũciũ na kũhũrana na wagi wa mawĩra. Kũringana na aruti wĩra honge-inĩ cia ũigithia mwena ũcio, maugĩte ayuthi aingĩ makoretwo makĩananga kĩrĩa kĩnini makoretwo magĩthũkũma, na macũngĩrĩra magatũra mũtũrĩre wa thĩna na kwĩrira kũingĩ. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio, Francis Mwangi wa Wawĩra, atũmenyithie maingĩ megiĩ ndeto ĩno. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu Mũmbi. O ta ũguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrio, makoragwo magĩteithĩrĩrio na meciria muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magakorwo magĩteithĩka mũtũrĩre-inĩ wao ũrĩa ũgũka. Na njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũgĩteithia mbeũ njĩthĩ, niĩ ndĩ ũmwe wao, nĩ ũhoro-inĩ wa kũigithia, ndeto ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria. Nĩkĩo ngeretie gũka gũkũ nĩgetha hihi tũigue imwe kana igĩrĩ maũndũ megiĩ kũigithia kĩgĩna, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ nĩ rwakorwo rũkĩagĩrĩra. Karĩbũ gũkũ nĩ gwa Kameme, no wambĩrĩrie na rĩtwa hihi ũcoke ũtũtarĩrie hihi ndeto cia mbeũ njĩthĩ na kũigithia ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ atĩa? Thank you mũno, station ya Kameme. Marĩtwa makwa nĩ James Ngare wa Kamotho, ndĩ chairman wa Home Business Sacco, na ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Na kĩrĩa ingĩenda kuga kĩrĩa mbeũ njĩthĩ yagĩte nĩ kwaga mũbango wa mũtũrĩre wao, na ũhoro wa mũbango ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kũigithia kanyamũ karĩa kanini mũndũ ona, na nĩgetha gakamũteithia rũciũ, no kamũteithie rũciũ oe karũni ambĩrĩrie kabiacara, na thutha-inĩ still ũigithio ũcio no ũmũteithie agakoragwo agĩteithĩka nĩ ũndũ wa bonus iria onaga. Ta rĩu ingĩenda kũheana ta history ya Home Business Sacco ũrĩa twambĩrĩirie 1997 tũrĩ andũ anini, na twacĩbaga ciringi 5 o mũthenya, ciarogotagwo biacara-inĩ citũ o mũthenya, na rĩu tũrogotaga ciringi 50 o mũthenya. Na ũngĩtara kuma 1997 mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũcĩbu ciringi 5 nginya rĩu ena savings makĩria ma mirioni 1. Mũndũ ũcio nĩ arahota kuoya rũni rwa mirioni 3 kana makĩria, akaiga biacara, akeyandĩka na agacoka akandĩka andũ angĩ aingĩ. Ũguo kĩrĩa ingĩmũteithia nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre onokorwo ũrathũkũma ciringi 200, ũka make sure ndũnarĩa ciothe, nĩ wathika handũ thĩinĩ wa sacco o ĩrĩa ũngĩona yagĩrĩire, na nĩgetha mbeca icio rũciũ igatuĩka cia gũgũteithia. No ũhote kuona wĩra, no ũgũre nduthi, no ũgũrĩrwo pick-up ĩngĩgũteithia gũkuaga mĩrigo, kana wĩige biacara yothe. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ wahota gũteithia bamĩrĩ yaku, na nĩ wacoka wandĩka andũ angĩ maigana ũna. Na korwo no twĩtĩkĩre mbeũ njĩthĩ kũnyita ũhoro ũyũ wa kũigithia, toguo thirikari itũ ĩratuonereria ũhoro wa kũigithia, ũguo nĩguo ũteithagia mũndũ, na nĩguo ũteithagia mũndũ matukũ make ma mũico rĩrĩa ũkahota gũkorwo ũtarerutĩra wĩra. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩkorwo nĩ ũcĩvĩte makĩria ma mirioni 1, no ũhote kuonaga ciringi ciaku makĩria ma 15,000 kana 150 mwaka mweri, iria tarĩ bonus, na no igũteithie kũ support family yaku ũtakũbatara kũruta wĩra. Rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga akonja ũkaremwo nĩ kũruta wĩra, no mbeca icio ũgũkorwo ũcĩvĩte no igũteithie gũgũ support. Na tukĩrĩkia, chairman, we ũhoro-inĩ ũyũ wa kũigithia, nĩ kũrĩ amwe sacco imwe ikoretwo ikiungumia andũ ũguo, hihi no ũkorwo nginyagia ũkĩmatara ũhoro wa kũingĩra sacco, ningĩ mũndũ akĩmenya nĩ kũ arakĩigithia, ndagagĩkorwo no kũigithia hihi agacoka gũkorwo akĩumia? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega mũno wa gũtũma wa kwambia kũmenya kũrĩa ũngĩigithia mbeca, wa mbere nĩ gũkũrora sacco kana nĩ registered na SASRA. SASRA nĩ body ĩrĩa ĩregulĩtaga na kũrora mbeca cia members kana nĩ iramenyererwo wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ũngĩka nĩgetha ũteithĩke, thirikari cia kaunti ciothe nĩ ikoragwo na wabici ya cooperative ĩrĩa ĩkoragwo na cooperative officers arĩa mangĩhota gũkũiguithia sacco iria ũngĩigithia mbeca na mbeca ciage kũra, na wabatara karũni kama na ngombo ũkaheo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ tũrĩ anĩme na tuo nĩ twaingĩrire bũrũri ũyũ, nĩ tũcaragia nginya maratathi ma gũtuĩka atĩ mena sacco, no mũico kabitha mbeca icio igacoka ikorĩra. Ũguo ingĩhoya mũndũ wothe akĩenda kũingĩra thĩinĩ wa sacco, nĩ wega kũrora kana ĩna license, nĩ wega kũrora kana nĩ regulated, kerĩ gũthiĩ wabici ya cooperative office nĩgetha ateithio na mataro. Thengiũ, thengiũ makĩria. Mũmbi nĩ wagĩkĩigua mũndũ enda ekwenda ambie kũigithia tene nĩ tene, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ athie mĩaka yake agĩkĩremwo nĩ kũruta wĩra, nĩ arĩgĩaga handũ arĩngĩonaga tũbeca twa gũkorwo akĩrutĩra wĩra kana akorwo akĩigaga biacara, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũrana na wagi wa mawĩra. Ona ningĩ ndeto ĩno ya mũndũ akũra akaremagwo nĩ gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mabatara make, nĩ twagĩkorwo tũkĩhũrana nayo. Nĩ ũndũ wa mahinda, Mũmbi, reke nyambe njoke mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu. Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ we studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu monanio ma ũrĩmi mwena wa Nanyuki nĩ matanyĩtwo gũcokereria mwaka ũyũ na nĩ thutha wa gũkorwo mahingĩtwo kwa mĩaka karũndo kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Monanio maya nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi arĩa mamũkĩraga mathomo na mathomo na mũno makĩria mokĩte rĩrĩ mbura nene ĩringĩte. Paul Mwanĩki nĩ acerete monanio-inĩ maya kũrĩa wĩharĩrĩria wa kũmahingũra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ũnyitĩte thing'a. Koguo reke tũnyitanĩre na Paul atũmenyithie maingĩ megiĩ meharĩrĩria maya. Paul, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ mũno Mobi, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na o toguo watarĩria twĩ gũkũ thĩinĩ wa monanio maya marĩa moĩkaine ta Mount Kenya Agricultural Show marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Nanyuki na mĩaka karũndo ta mĩaka ĩtatũ matikoretwo kuo thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 na rĩu nĩ kahinda kega ka arĩmi gũkorwo makĩgĩa na kanya gaka ga gũka gwĩthomera hatarĩ marĩhi na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya atũtarĩrie hihi maũndũ marĩa mekĩte. Karibu chairman, gũkũ nĩ Kameme TV. Tũtarĩ twĩre rĩtwa rĩaku no tũtarĩrie maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, nĩkĩ mũkoretwo mũkĩharĩrĩria nĩ mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka ĩtatũ na rĩu monanio maya nĩ makorwo magĩcokereria. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Ha marĩtwa njĩtagwo Newton Kabuthia na niĩ nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa branch ĩno ya Agricultural Society of Kenya Mount Kenya branch Nanyuki, kũrĩa tũrebanga na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa monanio kana show ya mwaka ũyũ thutha wa gũkorwo tũtarĩ kuo mĩaka ĩtatũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warehirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID kuma mwaka wa 2020 kinya oro mwaka wa 2022. Nĩ twĩharĩrĩirie wega, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno meyandĩkithĩte gũka kuonania maũndũ kuma sekta ciothe, kuma sekta cia akũria a mbegũ, sekta cia andũ tekinoronjĩ, sekta cia bengi, sekta cia ya mathomo, sekta cia mathibitarĩ, sekta cia athondeki a ngari, sekta cia andũ arĩa matungataga nyamũ cia gĩthaka. Ciothe tũrĩ na andũ aingĩ mũno mebangĩte gũka kuonania gũkũ hĩndĩ ĩyo ya maonyesho maya marĩa matanyĩtwo gũkambĩrĩria mweri 24 marĩke mweri 27. Thikũ inya nĩcio tũgũkorwo tũgĩthomithia andũ gũkũ maũndũ maingĩ. Na hii kaunti ya Laikipia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa mahiũ ona wa irio nĩ makoragwo me maũndũ marĩa makoragwo mathingatĩtwo. Arĩmi megũkorwo makĩgunĩka nakĩ rĩrĩa megũka monanio-inĩ maya? Show citũ rĩrĩa tũcibangĩte, andũ arĩa maroka kuonania maũndũ mao makoragwo mena wataaramu ao kũringana na kitengo kĩrĩa marĩ, arĩa mathomithagia arĩmi kana andũ arĩa mokĩte kwĩyonera maũndũ. Wakorwo nĩ ta mwena ũkoniĩ ũhoro wa ũkũria wa irio, nĩ kũrĩ na maofficers makoragwo makĩonania mbinu cia kĩrĩu cia gũkũria irio, irio igakũra itarĩ na mĩrimũ, igakũra narua na maũndũ maingĩ mũno, mbegũ iria ciagĩrĩire kũhandwo ciĩna maciaro maingĩ. Wakorwo nĩ mwena wa nyamũ cia mũciĩ ici domestic, ng'ombe, mbũri, ngũkũ, ngũrũwe, ciothe twĩna camba ĩmwe nene mũno ĩtagwo Wangwe mbũri. Nyamũ ciao nĩ igakorwo irĩ gũkũ na nĩ magakorwo makĩonania ũrĩa ũngĩtungata ndume ĩgĩe na kiro nyingĩ mũno yume nyama nyingĩ, ũrĩa ũngĩtungata ng'ombe ya iria ĩkũheage nginya kiro 70 harĩ mũthenya ũmwe, mbũri cia iria nginya ngũkũ, matumbĩ na maũndũ macio mothe megũkorwo marĩ gũkũ. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩenda gĩthomo kĩu kĩa ũrĩmi, na gĩthomo kĩu nĩ free, nĩ ũgũka wonio breed iria njega, wonio variety iria njega mũno cia mbegũ na breed iria njega cia nyamũ, nĩgetha onawe wathiĩ warũmĩrĩra ũrĩa ũrathomithirio ũkahota ũkona atĩ wĩra waku wa ũrĩmi waku wĩna ũguni. Na thengia rĩu wa ũrĩmi na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ mathomo, nĩ tuonaga ciana nĩ ikenagio mũno nĩ show ici cia rĩrĩa ciĩkuo. Hihi nĩkĩ mũharĩrĩirie ciana iria igakorwo cigĩũka thĩinĩ wa mĩthenya ta rĩu tuge weekend kana cinya cia macukuru? Harĩ show citũ nĩ tũkoragwo na section twĩtaga fun fair. Ĩyo nĩ ya mĩago na ikeno, kwĩna mĩcuha, kwĩna bouncing castle, merry go round, nĩ kũrĩ mbarathi na bunda igakorwo igĩkua andũ gũkũ, tũkari twa gũtwarithio nĩ ciana na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na ciothe already nĩ hĩndĩ mĩcuha ĩyo ĩracetwo, nĩ kwambwo ĩrambwo nĩgetha gwĩkinyia mweri 24 ĩgakorwo ĩrurumĩte. Koguo mũndũ ũngĩigua no ende mwana wake ekenie nĩ amũrehe, Mĩcuha ĩkuo, na mĩcuha ĩyo nĩ tũmĩroraga mũno, tũkahakikisha nĩ ĩigĩirwo insurance nĩgetha ona na nĩ mĩega, nĩ mĩcuha ĩraruta wĩra wega ũndũ atĩ gũtirĩ ũgwati ciana citũ cingĩona ikĩhũthĩra mĩcuha ĩyo ya gwĩkenia na mathako. Maybe tũkĩrĩkĩrĩria ciama, nĩ tũroraga mũno maũndũ megiĩ ũgitĩri. Ũgitĩri ũhana atĩa? Hihi kamĩtĩ ya show nĩ ĩrakorwo ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe magakorwo magĩthiĩ na mbere kwĩna ũgitĩri wa kũigana thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki? Ngwenda kuga atĩ ũhoro wa ũgitĩri nĩ ũndũ wĩkagĩrĩrwo hinya mũno, tondũ show ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokanĩrĩria andũ aingĩ mũno, na nĩ tũĩ harĩa andũ aingĩ macokanĩrĩirio aingĩ nĩho mogwati rĩngĩ mangiumĩra. No nyende kuga atĩ County Commissioner wa Laikipia Mr. Kanyiri nĩ mwana kamati wa kamati ĩrĩa ĩraharĩria maũndũ ma show, nĩ tũikarĩte thĩ nake. County Commander Mr. Nyoike nĩ tũikarĩte thĩ nake, OCPD Mr. Tarus nĩ tũikarĩte thĩ nake, na nĩ mabangĩte tabarĩra cia kũhakikisha atĩ show ground-inĩ gwakorwo kwĩna security nene mũno mũthenya na ũtukũ. Koguo mũndũ ndagoke arĩ na wasiwasi, tondũ kitengo kĩu kĩrĩ tiarĩ kĩrĩ kamati-inĩ itũ ya kũbanga show, na nĩ makoragwo moĩ wĩra wao wa kũhakikisha atĩ andũ mena security ya kũigana hĩndĩ ĩrĩa show ĩrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno Mr. Newton. Na o toguo waigua Mũmbi, nĩ kwĩrwo tũrerĩrwo atĩ show ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩrehe maũndũ maingĩ hamwe, na o toguo tũkũgwetete nĩ atĩ nĩ gũcokereria ĩracokereria thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, na o toguo mũikarĩri gĩtĩ atarĩria, arĩmi arĩa othe magakorwo magĩũka, nginya arutwo o hamwe na ciana, nĩ magakorwo magĩũka gũkenerera maũndũ marĩa magakorwo makĩonanio gũkũ. Na ona andũ agima nĩ tũkinyaga handũ tukauga hĩndĩ tũtiacuhire tũrĩ ciana, ona ithuĩ nĩ tũgoka gũcuha hĩndĩ ya show. Kuma gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda wa ASK Nanyuki, tũcokia kũrĩa Mũmbi, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho mũno makĩria Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Nanyuki. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwamba tũtirihĩre haha tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.